radio rĩngĩ wakĩkĩra nguo ya radio rĩngĩ nawe ndakĩona mũndũ atũme igoti na arĩ baide arĩ irige. Praise the name of the and I'm so happy. Andũ arĩa mwĩ online na mwatũ itua rĩa gũka kũnyitĩrĩra Njoroge, Ngai witũ aromũrathima. Ngwenda kwaria kiugo kĩmwe na ngwarĩria Njoroge. Mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, na maandĩko no maugĩte ũguo, whoever much is given, much is expected. Niĩ ndamenyire Njoroge mwaka wa 2009, I think 2010 hau nĩguo ndamenyire Njoroge rĩrĩa ndathamĩire itũra ndoka kuma gwitũ Naikuru rĩrĩa ndetirwo nĩ Kameme. Ndamenyire Njoroge mwaka ũcio tondũ ndathamĩra itũra rĩa Nyathũna nĩkuo ndaikaraga, arĩa maumĩte Nyathũna ndaikaraga buroti ĩtagwo ya Burwana 2 bedroom ndarĩ ha 2005. 2 bedroom ndarĩ ha 2005 na ndagaga mahinda marĩa ndanahiũria mũthuri ũcio nĩmo maingĩ, ona no kĩo Ngai onire mũthuri ũcio ũkũrũ-inĩ amũtware bũrũri wa Amerika tondũ nĩkuo aikaraga. Na au no ndamenyeire Njoroge. Njoroge nĩ okaga kũnjerera na nĩ yakoraga ndĩna mathĩna maingĩ tondũ ndarugaga na thitobu kĩndiga na ũhoro ũcio. Na wega wa Nyathũna gũtiagaga irio tondũ no ngĩaga mbeca kũu mĩgũnda yothe ihũire irio no heagwo nginya nyeni bure. Na twathiaga na ngari ithatũ kuma taũni nginya Wangigĩ, kuma Wangigĩ kwaura nginya Gĩkũni, kuma Gĩkũni nginya Nyathũna, na kwaura mũkaigwo Gĩkũni mũgũthi magũrũ. Rĩu twageraga kaburi-inĩ, arĩa moĩ Nyathũna ũngĩagirwo magũrũ ũgũthi kaburi-inĩ, na niĩ ndendagia CD ũguo ndakoragwo hana like my beautiful brothers here. Rĩu nĩ ndenda imagine ũcemanĩtie na ũyũ na nĩ kwaura kwĩna nduma gũtirĩ tawa na nĩ kaburi-inĩ. Rĩu ndenda imagine rĩu ũgerera kaburi-inĩ, rĩu menya mũndũ wĩhakĩte ũũ ndũtuonaga wega we wona acoka. Na ndanacokithia andũ aingĩ mũno magacoka Nyathũna kambĩ. Praise the name of the Lord. Idio nĩguo ndamenyire Njoroge, Ngai akĩndeithia. Njoroge Wangigĩ na niĩ ngiumĩra Wangigĩ. Ngai akĩhe tũbeca kidogo ngĩhota gũkombora nyũmba harĩa hetagwo Kĩbiko. Gathabarĩ gaitũ na Njoroge ti kanini. Ngai nĩ akĩndathimire ngĩthiĩ Icoro tũgĩikara na Sabina, tũikaranga na Sabina nĩguo ndathamire Wangigĩ, niĩ ngĩũka 44 ngĩtiga Njoroge Wangigĩ. Ndakwĩra ũrata wa ma nĩ mwega, igagai ũrata. Praise the name of the Lord. Some of the people who will hold your hands in future, mũrĩo nao marĩ o thĩna-inĩ no mũrĩo nao. Never dismiss them tondũ we nĩ waumĩra. Never dismiss them tondũ we nĩ wona wega. Some of the people, royal people, nĩ arĩa mwĩ nao thĩna-inĩ ona waumĩra hanini, geragia kũrora na thutha wone how they are doing. Praise the name of the Lord. Niĩ rĩrĩa ndaumĩrire na niĩ ngĩanjia kũgucĩrĩria Njoroge oke 44 nake Njoroge agĩtĩkĩra agĩũka ndarĩ mwega ũguo. He mbica nĩ mũrĩ ona mbica eho mũndũ ũtarĩ anga ndiĩ mũndũ roraga mbica ciakwa ngona thĩna nĩ ũgonyoraga mũndũ. He indo igĩrĩ ũtarĩ mbeca wĩkaga nĩ ũraihaga kaũndũ nĩ ũgonyokaga na matũ nĩ maramaga. Tarũ niĩ ngĩroraga mbica ngarigwo kũrĩa matũ makwa mathire. Na he ũndũ mũniũ nona haha ũyũ mũniũngũ ũyũ he ũndũ ũhana tũrenda kũhuha mĩrũri no ndũrahuha. Tigai kũrorana. Ndinauga mũrorane tondũ rĩrĩ he mbica Njoroge endete wĩkĩra TBT agonyoke anyitĩte ũũ. Nginya standing style aga nĩ gũragwo tondũ he mbica Njoroge ekĩragwo ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio biũ ndarĩ mwega. Ona atumia nĩ mũrĩega atĩ hĩndĩ ĩyo bado harĩ o mũndũ wakubiagĩra nja. Niĩ nĩ harĩ mbica ĩngĩ yakwa ngoragwo njiga na post ĩno
dimenya gore ndara ihite hindi yo, but I thank God hindi yo ni twagethire rugendo ruothe na Njoroge akiruta rwimbo. O Njoroge uria twariaga na Kenya thuna ri ni nie ndanjirie kuthaka rwimbo rwake redio-ini kahora. Njoroge ahitire rwimbo ena guku Baringo. Njoroge ndamenyaga to nake Njoroge ainire na agithie akua mutumia wa Gideon Moi na guku ari dereva. Rwimbo ruhitite no Njoroge ndoi. Andu marauga mundu uyu wa makumbi nu mundu ini turi buru nu Njoroge ndoi ka ni ayitite. Njoroge ari amenyeire ni St Andrews DMC bado ode hakite uguo ona nywe Ngai no aguka wira ucio ni mwega na mutigatige ndukaina ni mundu utige ni ndaikarire uguo nginya ne ndonire no hote kwiraria ite hakite na no guo nderire ndegenye uyu eha rugama nderire ndegenye ukaruta kihara kiu riria ukamenya no wirarie utenjetwo riu mundu eka mathabu kona no ndirarie itare na kihara bas ni ndarutire nguo ici na ngitiga kwihaka muthenya ndonire no ndare de na nywe na ici irutagwo riria ukamenya ona waga kwihaka rucio uri ona giako giakuria. Njoroge oka St Andrews ririo ni uri rwimbo rwake rwa mukirio Njoroge no a desire riu ni ekuingira wini-ini direct. It has been a big journey, but I want to thank God. Riria ndamurirwo pastor one of people aria metikirie view mundu no ahunjie mundu no arugamie ministry ona ngiremo kuhunjia no ateithia andu ni Njoroge na gategate kando aria mari hau ngiamurwo ngomete muringiti-ini Gatundu ni Njoroge. Praise the name of the Lord. Ni Njoroge ngiukiria maitho makwa mundu ndonaga ni Njoroge na hindeo wishiria ila muni akoragwo ahithite video no twekira video yakwa ya kiamuro. Praise the name of the Lord. Ila muni aragire tumikire YouTube na no ni ubati umithondeke riu netha andu makimenya ni ndamurirwo kuma hindeo. Njoroge akiuma kuri atungataga akinumira mena mutumia wake na ciana ciake kanitha wa Gatundu. Twaikara miaka yothe twatungata kou na kioneki giki kia JCM giki murona haria thi. Njoroge is part and parcel of what is happening down there. Riria twaikarire thi Njoroge anjirire aca riu Reverend ndugutangwo ringi ni twambie kanitha witu. Ngimwira we twambie kanitha ucoke muona andu batiroka muthi. Ngimwira we twari kuria JCM TV ihara kianda makenjera ca mari uyu na Sami uyu na Nene na Hiramu na Regina wa Aganiwe na ungi abotop ndagenya ndari ho acuhagira maundu ma succeed. Praise him. Na DJ uyu by the way ono ari DJ wa mbere wa JCM twikuria makenjira atiri Reverend no ujie ngimena ca we ijiaka ni ndikwambia kanitha reke kejika hanini idigwaturia makenjira aca ithu turambie na rucio tugathomera guku ngimena roho ne araria kejana araria itondu riri we boka na andu akuri ndama oke na boni wa ndataragirwo mundu ri eguka Regina oke kana ciana ciake akau oke na ciana ciake ndatariro kora ni mari na shirika thate no ngona andu othe ni arata akwa ni tuyaine ni mangira kuhotha na ndwi moria. But by the grace of God na witikio ria wahuthirirwo ni andu aya ndathire ngigura ite 300 ngimoria atiri tukwambia atia ona kiondo nikiendaga haria ikwambia makinjira thie Facebook ithiru ri kanitha wa online munene view thi wandike wina get together ya ciana ciaku cia kiroho cia online reke ngwire our first service haria yani na andu 900 hau no Njoroge ambiriirie kugira mbu na nginya umuthi riu mwaka mugima no araugira mbu kuria riu gai miaka 12 yarikiriria a very powerful minister at JCM. He is our church admin. Gwenda gutarika rugendo kau nigetha muona Njoroge haria mukamenyaga to mundu ukoragwo JCM. We have a journey.